matuine orogwata guku thi Mthenya wa umuthi kiugito kia mthenya wa umuthi gukorwo ngeria okigo kinini muno makiria nigetha ngorwo ngikumiria muthikiriria wa Inooro FM ni hari ihoya nguhoyaga Ngai muno makiria ni nguhoyaga Ngai ati ndakanareke tumagare na tucoke o ria tumagarire ona ningi ndakanareke tumagare na toimagara tuone uru aca ndakanareka tumagare tugicire twathie kuona wega tukorete ni uru tugetheirie maitho kuria mbere ndakanareke marito maitu macenjio ni ndu wa kindu gitagwo ruo ngerie ciugo icio ndiraria ni tondu waki ngororaga mutumia thiini wa mandiko wetagwo Naomi mandiko mugaga mundu gwitwo Naomi na muthuriwe Elimelech ni mathire bururi-ini makima kwao Bethlehem magithie kuria mwena wa Moabi ni tondu wa ng'aragu iria yari kuria mwena wa Bethlehem na koguo hindire mathire kuu gwetha gia kuria na gia kunyua mandiko mugaga maikarire kuu kwa ihinda ria miaka 10 no uria mundu gwitwo Naomi aumagarire tigwa acokire amumagarire na muthuri wake na imwana ciake igiri agithigwetha ugashiru agithigwetha gia kuria agithigwetha maundu mega no mandiko maugaga atiriri riria Naomi aikarire kuu kwa kahinda agicoka kiigwa bururi wao wa kundu gwetagwo Bethlehem ni kwagia na gia kuria akiona no wega agicoke thiini wa bururi wao na hindi ria acoka thiini wa bururi wao mandiko mekunjiraga ni ari mundu wari na maruru maingi muno makiria auga ona ndukajite Naomi jitamara ni tondu Ngai ni anjiguithitie ruo ni nguigua ngenda guthithia Ngai rucini rwa muthenya wa umuthi ni tondu waku nani ni nguigua ngenda guthithia Ngai muno makiria ni tondu wa wewe rungu rwa mugambo wakwa Ngai ndakanareke tumagare tucoke na ruo Ngai ndakanareke tumagare tugithie cukuru tugitwara ciana citu mathukuru twetereire ni magacoka tureherwo mekiimba Ngai ndakanareke tuthie bururi wa nanja tugithie gwetha handu ha guthukuma na gucoka na nyingi tucoke tutari kindu tucoke ona citu ciitwo Ngai ndakanareke ona tuingire ihiko-ini twi sawa tukiuma tume tari sawa tume tukuite mirimu ya meciria ya ngoro na mwiri Ngai ndakanareke tumagare na tugicoka tucoke turi oru gukira uria tumagarire mundu gwitwo Naomi na muthuri wake ni matanyite ati ni mekuonera wega bururi-ini wa ugeni no ugeni ndwamagiriire rucini rwa muthenya wa umuthi Ngai ndakanareke wingire matatu uguo wi mundu ucoke ugitagwo mwiri Ngai witu ndakanareke wega urihwo na uru thiini wa Kristo Jesu ihoya riakwa no rimwe tu ati kuria guothe waumagara guthie idea yothe waumagara kume implement Ngai witu uyu mwega na muiguatha na mutugi ni ari koragwo agikunengereria mabataro maku ndukanaimagare ta Naomi ucoke ugitagwo Mara thiini wa Kristo Jesu. Amen and amen. Nikiugo gitu kia mbere